Akĩaria kanitha-inĩ wa World Changers mwena wa Gĩthũrai hĩndĩ ya mahoya ma bũrũri, Mwaure augĩte atongoria maheanagwo nĩ Ngai na harĩ bata ahũranĩri iturwa ngũrani gũgetĩkĩra maumĩrĩra thutha wa ithurano cia mũthĩ wa kerĩ. Agĩkinyĩrĩria bata wa kamĩtĩ ya ithurano IEBC gũtabania gĩthurano kĩna waragania, Mwaure ahoete Akenya kwaga kũhũthĩka gũtumũra ngũĩ bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri wĩna bata gũkĩra arĩa maretha iturwa ngũrani. Nĩ ngwenda kũria andũ othe a bũrũri ũyũ witũ, Akristiano othe, andũ othe a kĩrĩma-inĩ na arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ kana makaria, atĩ ũtongoria umaga na igũrũ. Na mũico-inĩ nĩ Jehova ũheanaga atongoria. Rekei tũige thayũ. Hĩndĩ o ĩyo, Mwaure nĩ ahoete IEBC kwaga gwĩkuruhania na ũthogi wa ithurano cia wakerĩ nĩguo gũtigĩrĩra wendo wa Akenya nĩ wahinga irebe-inĩ. Bũrũri ũyũ wĩna kĩrĩgĩrĩro. Mweri kenda tiguo mũico. Mweri kenda kana ona ikũmi tiguo mũico. Nĩ bũrũri mũrathime, nĩ bũrũri wa mahoya, nĩ bũrũri wa Kristiano na andũ mendete Ngai ona andũ a ndini ingĩ. Rekei tũige thayũ. Nĩ mahoya maitũ maracokio. Thayũ, thayũ, thayũ. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtirithia wake Ruth Mutua ũrĩa ũrĩtie Akenya gũkaumĩra gũikia kura na njĩra nene na thutha ũcio kũhũndũka na mũciĩ gweterera maumĩrĩra. Mathaa marĩa matigarĩte tũikare tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ mũthamaki na mũtongoria ũrĩa egũtũhe. Tũcoke mũthenya ũcio gũthiĩ kũhũra kura to haki yaku kumana na katiba no nĩ haki yaku, nĩ right yaku, nĩ kĩhoto gĩaku kumana ona igũrũ kwĩ Ngai. Na waga gwĩka ũguo nĩ ũgũthurĩrwo mũndũ ũtabataire. Waga gwĩka ũguo ndũgakĩnegene ũkire thutha-inĩ ũcio. In the name of Jesus Christ, you are like a mustard seed that will enter there and become a mighty tree. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.